Kuringana na uthuthuria wa Tifa uria urekereirio umuthi, kiama kia ODM nikio gigacũmbĩrĩ harĩ ciama iria irĩ na ũnyiti mbaru mũnene gũkũ bũrũri-inĩ, gĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ kiama kĩrĩa kĩ wathani-inĩ kia UDA. Kiama kia ODM gĩtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 20%, kiama kia UDA gĩkĩrũmĩrĩra na gĩcunjĩ gĩa 16%, Jubilee ya gatatũ na gĩcunjĩ gĩa 11%, nakĩo kiama kia DCP na kiama kia Wiper ikanyitanĩra na gĩcunjĩ gĩa 6%. Oho kũringana na Tifa gĩcunjĩ kĩa 50% akĩrenda kiama kia ODM kwĩyeheria thirikari-inĩ na kũnyitanĩra mũng'ethanĩro kũrĩa nakĩo gĩcunjĩ kĩa 30% akĩrenda kiama kia ODM gĩikare o thirikari-inĩ. Thengia mĩrũgamo ĩtiganĩte ya ateti igũrũ rĩa thirikari ya BBG gũgĩkinyĩria mwaka wa 2027. Gĩcunjĩ kĩa 34% kĩrenda kiama kia ODM gũkorwo na mũhũranĩri wa gĩturwa kia president. Gĩcunjĩ kĩa 24% gĩgĩtigĩra kiama kia ODM gwĩtuĩra itua rĩu, kũrĩa nakĩo gĩcunjĩ kĩa 20% kĩendekithĩtie kiama kia ODM gũkanyita mbaru mũhũranĩri ũrĩa ũkorotwo nĩ mũng'ethanĩro. Harĩ andũ arĩa maranyita mbaru thirikari ya ũrũmwe, gĩcunjĩ kĩa 72% kiugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũrehete ũrũmwe wa bũrũri na gũcokia thiũrugarĩ wa gũkabira. Gĩcunjĩ gĩa 11% gĩkiuga ũrutithania ũyũ wa wĩra nĩ ũhotithĩtie thirikari gwĩkindĩra, kũrĩa nakĩo gĩcunjĩ gĩa 10% kiugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkũhotithia na nĩ ũhotithĩtie ũigananu mĩgaĩre-inĩ ya keki ya bũrũri. Ona kũrĩ ũguo, gĩcunjĩ kĩa 31% kiugĩte kũmerio gwa kiama kia ODM thirikari-inĩ nĩ gũcoketie thĩ wĩra wa mũng'ethanĩro. Gĩcunjĩ kĩa 48% gĩkĩregana na ngirimiti ĩno, gĩkiuga nĩ maremetwo nĩ kũgariũrana na maũndũ marĩa mahinyĩrĩirie a Kenya. Ũnyiti mbaru wa ũrutithania wa wĩra wa thirikari na kiama kia ODM ũkĩoneka gũkorwo ũrĩ wa kĩũteti, noti wa mũrutĩre na ũkinyanĩria wa wĩra wa thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.